Urumono aterutwa henirie ciana citu ni agucihe mawira akioya ciana citu agitwara Russia na ndacirete ciathie bara acirete ciathie wira wa gutwarithia ngari wira wa kuruta wira ma factory ciakinya kuwikirwo ithie bara na itia trainetwo kurwa iroragirwo kou ni heho ikoragirwo kou ni bomu na marithathi iracoka guku ciimba na ingeikaga guka tugathika miramba ni tukwenda kuria thirikari ciana iria ciothe rutwa henirie mena mutua magithie Ruraya mamacokie mucie moke turi nao na thina guku me muoyo handu ha mokage guku makuite. Ndeto icio ni ndeto itari njega na ni ndeto cia kuhenia andu. Nataka kukashifu ile kitu ilifanyika pale kwa biashara ya Governor Kimani wa Matangi. Unajua hao wajumbe wa Kiambu walienda kwa William Ruto wakamtisha ya kwamba watamuacha asipokubali kuharibu mali ya Kimani wa Matangi. Akatuma polisi na mabuldoza wakabomoa mali ya Wamatangi na kuharibu magari. Walipambana na magari ni kama imekosea mtu, wakaharibu hiyo mali. Kimani wa Matangi ni mtoto wetu na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani wa Matangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani. Na kama kuna kitu Kimani wa Matangi amekula yako William Ruto, utuambie tuchange pesa tukurudishie. Kati guo. Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu. Wameitwa wamepatiwa kila mtu 5,000. Atuwa impeach wa Matangi wakasema hiyo ni ujinga wakakataa. Mimi MCA ya Kiambu na watolea nyinyi kofia. Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge. Wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani wa Matangi. Na mimi niseme sitakubali wa Matangi aangaishwe. Sitakubali mtu yeyote kutoka mlima huu aangaishwe. Lazima tutasimama na heshima na haki ya kila Mkenya na kila mtu wa eneo hili. Mutigetekere tugayukanio ne mundu. Ithuĩ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Nĩ mũraiguĩte Ruto etĩte andũ kũrĩa State House ajumbe yanyu makiuga atĩ Kiambu yehere kĩrĩma. Kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ. Na gũtirĩ hĩndĩ Kiambu ĩngĩhuta kĩrĩma. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, Mũgĩkũyũ wa Kiambu, wa Murang'a, wa Nyĩrĩ, wa Nyandarua, wa Kĩrĩnyaga, twĩ kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ na andũ a Embu na andũ a Meru twĩ kĩndũ kĩmwe. Nyũngũ ya kĩrĩma nĩ ya mahiga matatũ, na nĩgetha hie ndĩgathate ĩkoragwo na mahiga matatũ. Ihiga rĩa Mũgĩkũyũ, rĩa Mũembu na Mũmeru, na gũtirĩ hĩndĩ tũgatigana. Na andũ a Meru na andũ a Embu nĩ maregete ũhoro ũcio na makauga matingĩtĩkĩra Ruto atũgayũkanie. Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, tũikare twendanĩte nĩgetha tũhote gũteithia nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ mũndũ ũcio tondũ nĩguo abangĩte. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Gatũndũ ngatho rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ nĩ twabangĩirwo bara nĩ Ruto na andũ ake. No niĩ ndamakire atĩ atimia a Gatũndũ manoraga mabanga ta arũme makĩmĩraga mũgerie muone. Ndakenirio nĩ atimia a Gatũndũ maroya mathanwa makauga mũgerie. Andũ acio mokĩte marihirwo nĩ anake a Gatũndũ maumaga gũkũ makĩũragia kwao nĩ nakũ. Andũ a Gatũndũ nĩ ndamũcokeria ngatho, inyuĩ mũtiakagwo macũrũ mwĩ ciana cia mau na mũtingĩenderio guoya na mũtingĩenda mũndũ wa kũmũtanga kana wa gũthũkia thayũ wa mũingĩ, na nĩ ndamũcokeria ngatho. Na no tũgũikara tũgĩũkaga Gatũndũ, nĩ mũkwenda tũkae kaingĩ. Na nĩkĩo ũraiguire rĩrĩa ndĩrarĩ Kĩrĩrĩmbĩ ngiuga nĩ ndĩraconokire mũno nĩ PS wa gũkũ wĩtagwo Bianco atũmĩtwo nĩ Ruto arehe mũcere na mboco agaita tĩri-inĩ nĩgetha andũ matharane, agacoka koya video agatũmĩra Ruto nĩgetha we na Karinjini matũthekerere makĩnyua musiki. Nĩ tũraconokire mũno na nĩ ũru mũno gũthĩnia andũ aitũ, ũgathũkia kahũa, ũgathũkia macani, ũgathũkia iria, ũgathũkia ũrĩmi wa ngũkũ, ũgathũkia biacara nĩgetha matuĩke ahoi makũinamagĩrĩre makũgocage na we ndũrĩ Ngai. Andũ a Gatũndũ mũtikanetĩkĩre rĩngĩ gũitĩrwo mũcere tĩri-inĩ tondũ inyuĩ mũtirĩ ngũrwe. Mũndũ ũcio nĩ atũnyararĩte na agatwagithia gĩtĩo.
na haria tukinyanetie nake erwo tondu ni aratumena muno ona kura citu ariganirwo nicio ndungienda ng'ombe no thure kamukwa tondu we arathura Mugikuyu agathura unduire witu agathura maundu maitu mothe kiria na bata nakio kuri ithuĩ no kura nawe turauga wathura Mugikuyu na maundu make na unduire wake na mabiacara ciake ona kura ciake origanirwo kura icio ndukona na nie njuge ni njui to ne thiurukite Kenya no haria ya ruma maundu ma mundu ucio ni marikite tutigitio gukira kiroko tene twike uria kwagiriire na ni ndamwirire thina uria tuonire twathirio hiki na ngari yene twakinya rũĩ tukirwo tume riu ni turathondekire ngari itu mwigito witu ngoi itu nyumba itu rucio rwitu kiama gitu kia rurire kia DC hau niho turi na niho tutirauma hau na tutikwenda kugayania kura turenda kura citu ciothe ikorwo kiama kimwe kinene nigetha tuhote kugitira nyumba ino itu ndigakorwo na thina mundu gwitwo Raila wa Odinga arahurukire atari atuika president wa Kenya no gutire thirikari ataraingiraga tondu arari na kiama kinene kina andu aingi na koguo na ithuĩ ni tukwenda tukorwo na kiama kimwe kinene kina andu a kuigana nigetha tuhote kugitira maundu ma nyumba itu